Karibu sana mwĩroreri thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Niĩ nandikagĩtwo DPP. Karibu tũrore ground ĩrakiuga namna gani. Ririkana ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ground ĩikarĩte rĩ, ti kũngĩ nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Karibu sana na by the way, reke nĩ ndĩmwĩre kwĩragwo bũrũri ũgĩkũra rĩ wĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu mũhiki ũmwe ũĩkaine ta Manzi wa Kibera ũrĩa nĩ socialite. Socialite no socialite nĩ ahiki arĩa magĩkoragwo methondekete wega, mĩĩrĩ yao ĩgakĩhana wega, gũkenia andũ nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria na maũthiũ mao mega wega, ĩĩ na mĩĩrĩ yao ĩgagĩthondekeka wega ta andũ a gũcongwo wega. Ona ũngĩrora na gũkũ thutha rĩ, nĩ andũ makoragwo methondekete wega na rĩu nĩ magĩkoragwo magĩkenia andũ kũrĩa nyenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Rĩu socialite ũyũ wĩtĩte Manzi wa Kibera nĩ amakĩtie andũ mũno. Amakĩtie andũ na kĩ? Na nĩ thutha wake kuonania boyfriend yake wa mĩaka ũmwe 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 65. Na niĩ ngĩrora wega, by the way, boyfriend ũyũ wake rĩ, ona ti wa mĩaka 65, ũyũ no anga arorete mĩaka ta 70 kana 80 na kũu, mũndũ wĩ hakuhĩ kũrĩa bonus. Koguo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Manzi wa Kibera nĩ eyumĩrĩtie na akauga atĩrĩrĩ, atĩ ũcio nĩye boyfriend wake mwerũ. Reke ngwĩre, bũrũri ũgĩkũra wĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu we wĩ hau rĩ, nĩ ngwenda wĩke kaũndũ ka naihenya. Oya thimũ yaku, hũra gĩcagi, morie kana guka wanyu arĩ o kuo, kana angĩkorwo baba wanyu nĩ mũkũrũ rĩ, tafadhali hũra gĩcagi ũconfirm kana ĩ mũciĩ, tondũ no ũkorwo wĩikarĩte hau na guka wanyu rĩ ena gacungwa getagwo Manzi wa Kibera. Niĩ na ningagĩtwo DPP. Thank you very much nĩ ũndũ wa kũ like, gũ share na kũ subscribe. Ririkana ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũmenya ũrĩa ground ĩikarĩte rĩ, nĩ gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV. Nginya kahinda kangĩ rĩ, tuonane.